Thai. Thai thathaiya Ngai thai. Nĩ mahoya marĩa maratabanĩtio mũciĩ-inĩ kwa Mama Ngina itũũra-inĩ rĩa Icaweri, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Mũhuro. Wahoya Ngai wa Kĩrĩnyaga, thakame ĩrĩa yaitirwo nĩ Mau Mau. Itanya inene rĩa mahoya maya kũringana na mũtongoria wa ndundu ĩno Ndicũ Njũgũna na Kariũki Kĩbathi rĩrĩ rĩa kũhoera mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akaiyũkia ũhotani hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩa kerĩ twerekeire. Maya nĩmo mararĩ mahoya ma mbere gũkorwo magĩtabanio mũciĩ-inĩ ũcio wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri Jomo Kenyatta. Thai. Thai thathaiya Ngai thai. Oho Ndicũ nĩ orĩtie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gũthiĩ na mbere kũhunjia thayũ na ũrũmwe. Na hii maombi sana sana tunaielekeza kwa amani. Baada ya uchaguzi tuchaguane, lakini baada ya hapo Kenya itakuwa tu ni Kenya, sisi tutakuwa hapo, na ndipo sababu tunasema baada ya uchaguzi tukishapeleka kura zetu turudi manyumbani tugoje matokeo ya IEBC. Mwena-inĩ wake Kariũki Kĩbathi nĩ arahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ gwĩthemana na kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtuthũra ngũĩ na oho kũria andũ a wendi mwega gũgateithĩrĩria andũ arĩa arwaru na arĩa marĩ na mawathe ma mwĩrĩ gũgakinya ceceni-inĩ cia gũikĩria kura. Mwito wetu sana sana hiyo siku ya tarehe 8 ni kuchukua jukumu kama wazee, tuone watu wote wamejitokeza kupiga kura. Kwa hiyo tuone kama hapa Gatundu tutakuwa na kama asilimia kitu 100. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Njũgũna. Kagũrũ ka piston.